Makiuma nja wa ihingo cia igoti ria migunda na maria maturigiceirie mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, aikari aya kuma matura matiganite ma gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo matigitwo na mwihoko ati igoti riri ni rigatua itua kuringana na mahoya mao ma kwenda mubango wa waki wa demu ya Darugutu urugamio. Commission ya migunda, kambuni ya mai ya Athi na kambuni ya waki ya China Bridge nicio honge iria itwaritwo igoti-ini ni aikari matanyihire 400 a matura matiganite gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo aria matanyitwo guthamio ni waki wa demu ino. Ithue Gatundu North twina demu ya Karimeno na mai tutahaga rui ona tutahaga iriuko riu ritagwo ria Darugutu riu rirenda gwakwo demu. Koguo ithue gutiri undu wa mai tungikenera na gutiri undu wa mai tungigwo tukenetie na nikio turaigwa gukigwetwo kindu gitagwo mai makirite makarai tukainaina. Koguo ithue kugweta demu na makiria Darugutu ni uhoro uturakaritie muno. Aikari marenda igoti riheane watho wa kurugamia waki wa demu ino kumana na itumi itiganite hamwe nacio kwaga utheri wa mibango ya waki na ene migunda kuimwo kihoto gia guthikiririo. Twina mwihoko na igoti riri ria Kenya ati kuringana na uria cira ucio wathie tondu no turakiuigua ni tukuheo kihoto kiria gitwagi. Ndingienda kugweta uhoro wa igoti makiria subjudice no ndina kihoma ati mateta maitu articles citu makaya maitu mena kihoto gia kuheo orders iria turetia. Ndio tutikomaka tondu hati ho muico witu muthenya wa mothe tiguo muico wa uhoro uyu no tuguthie na mbere na twaigua tuguthie na mbere nginya kuria tungihota guthie ri kuu ne tugukinya. Oho ni moriti igoti rigiria aruti wira kambuni ya Athi gutwikania migunda-ini yao matura-ini ma Gathaiti, Watathi, Mwimuto, Gatei na Kanjuku. Athi Water Services, National Land Commission na nacio giothe na Ministry of Water mamenye ati muingi ni ureganite na demu ino uguo mareka mugaru na wendi wa muingi. Aikari maugete bara yao ya kurugama na migunda yao iraritohio kuona kuri na amwe yao marakungirio wara magatiganiria kioneki kiao gia gutetera kihoto kiao. Mucirithania Grace Kemei ni worathikiriria cira uyu uria riu itua riaguo ritanyitwo gukaheanwo Jumatatu kiumia giukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.